Tarĩki nĩ 29 mweri-inĩ wa kenda mwaka-inĩ wa 2023. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ we nĩ wagĩteithia thayũ, na no mwĩhoko wakwa atĩ we imatha rĩaku nĩ rĩagĩkorwo rĩgĩgũkenia na nĩ wagĩkorwo ũkĩinũkia kĩndũ. Niĩ na nĩ ndaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ nĩgetha ngorwo ngĩkũriũngia bũrũri-inĩ wothe handũ warũma, nĩgetha ngũmenyithie marĩa andĩki aitũ magĩtinda magĩtũmathĩra. No mbere ndaya rĩ, twambe twamũkĩre mamwe wa marĩa tũkũharĩrĩirie. Mamwe wa marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ atĩ, whereas county governors are trying hard to discharge their duties as prescribed in the 2010 Constitution, the national government is, on the other hand, trying much, much harder to pull down their legs and suppress them. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga gũkĩrĩra thirikari nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kũingĩrĩra ũruti wĩra wa thirikari cia county. Tumekuja hapa kubadilisha, to have a paradigm shift about the politics of our country. Tumekuja hapa kudhibitisha ya kwamba chama si matatu. Chama ni institution ya governance. Kĩama kĩa UDA nĩ gĩkĩte mũcemanio wakĩo ũmũthĩ, gũkũ President William Ruto agĩtarĩria makinya makinyũkĩtio nĩ thirikari na mĩtaratara ya kĩama kĩu. Wagĩrĩru wa kamĩtĩ ya ũiguano gwĩkĩrĩrwo nganja thutha wa Akenya atatũ kwambĩka cira igoti-inĩ. Rũhonge rwa ũrĩmi gwĩtia tani 500 cia mbegũ cia sunflower iria cikũnyagio kũrĩ arĩmi kaunti-inĩ 24 nĩguo kũhũrana na ũnyihu wa maguta ma kũruga bũrũri-inĩ. Ĩtĩkĩra kũgucia njũng'wa yaku tũkorwo tũgĩtwarana nginya rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩrĩria gĩkũnjĩro gĩkĩ. Niĩ Ngetika Wambui wa Njaũ, na tũkĩambĩrĩria twambie na ici ciĩgiĩ mwago wa Azimio. Ngwatanĩro ĩno ya Azimio la Umoja nĩ yũkĩrĩire na njĩra nene thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kĩrĩa yugĩte atĩ nĩ makoretwo makĩingĩrĩra ũruti wĩra wa thirikari, makĩaria na andĩki a mohoro matongoretio nĩ mũtongoria wao Raila Odinga. Nĩ makũmithĩtie na njĩra nene thirikari ĩno ya Kenya Kwanza, kũrĩa mamerĩte matige thirikari ici cia county ikorwo ikĩruta wĩra ũrĩa ciaheirwo. Whereas county governors are trying hard to discharge their duties as prescribed in the 2010 Constitution, the national government is, on the other hand, trying much, much harder to pull down their legs and suppress them. It is worth noting that devolution is the best thing happened to the people of Kenya in terms of service delivery. Hence the need for the strengthening, re-energizing, and well funding. In the spirit of separation of power and division of functions under the 2010 Constitution, the Azimio la Umoja One Kenya Coalition leadership and county governors elected on the coalition parties resolved as follows. 1, that the national government should respect the Constitution and stop meddling in the affairs and functions of county governments. They should desist from the current interference in the mandate of devolved functions such as distribution of fertilizer, production and opening of markets, health sector, and commissioning of industrial parks. 2, the national government should release funds allocated to county governments in time for the effectiveness and efficiency in service delivery. This will go a long way in averting industrial actions by the workers and end up slowing down delivery of service to the people. Haya, tukiherera ici ciĩgiĩ Azimio rĩu tũingĩre ici ciĩgiĩ UDA. Nĩ magĩkorirwo magĩtabania mũcemanio wao kũrĩa mwena wa Bomas of Kenya, na kũrĩa magĩkorirwo magĩkũria atĩ nĩ gwagĩkorwo na ithurano mweri tarĩki 9 mweri-inĩ wa Dithemba, na nĩ ũũ nĩ magũkorwo magĩkuruhania mũingĩ nĩgetha magĩkorwo makĩmatamatia kĩama kĩu kĩao. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ na nowe mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto na mwandĩki mũkaru Cleophas Malala, na kuria magikorirwo makiuga ati UDA icemba gukorwo igitongoria bururi. Mwandĩki Chege wa Wanjohi no ina riboti ĩno makiria. Nĩ mũcemanio wa atongoria kĩama kĩa UDA nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas gũkũ Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ. Harambee! Harambee! Magĩtongorio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩu ndagĩtarĩ William Ruto nĩ macirĩrĩire ũthii wa na mbere kĩama-inĩ kĩu na rĩu makĩarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩguo kũrũmia makĩria mũthingi wa kĩama kĩu gũkũ bũrũri-inĩ, arĩ hamwe na ithurano iria ciĩrĩgĩrĩirwo gũtabanio tarĩki 9 Dithemba ya mwaka ũyũ ĩta njĩra ya kũgacĩrithia ũtongoria wa kĩama. Tunataka tukubaliane vile chama hii ambayo ni chama tumepatiwa kwa heshima kubwa tuweze kuiendesha kwa niaba ya wale, vile tunaweza ya kuamua mambo ya uongozi wa chama kutoka ward kwenda kwa constituency. Na nĩguo gũkinyanĩria ithurano icio rĩu icunjĩ ngũrani cia gatiba ya kĩama kĩu nĩcimũrĩkĩtwo na ikarũngwo mũno makĩria ĩta njĩra ya kũrehe ũigananu wa arũme na atumia harĩ ũtongoria na gũtigĩrĩra atĩ ũthutũkania nĩ wahukio kĩama-inĩ. The draft proposes to amend the constitution as follows. Sasa msikize vizuri. Number 1, tumesema kwa vile ma deputy governors wetu Rĩu atongoria a kĩama kĩu nĩo matigĩirwo mũbira mwena wao na njĩra ya gwĩtetera kũrĩ mũingĩ nĩguo magathurwo, kuona gũtirĩ mũtongoria ũkaheo ũtongoria na njĩra ya ngungo. Na kila mtu hapa ujipange. Hakuna mtu atapatiwa kiti kwa sahani. Kila mtu ataenda kujipanga. Sema Ruto ni rafiki yangu ama Rigiji ni rafiki yangu, hapana. Tafuta urafiki na wanachama huko nyumbani. Kila mtu. Hata mimi nitafuata huko nyumbani. Sijui kama tunaelewana. Oho atongoria acio a kĩama na makĩria a kaunti no mathiĩte na mbere na kũũrio mehotore kwendia kĩama kĩu matũũra-inĩ kuona nĩo marĩ na ũhoti wa gũkinyĩra mũingĩ, na makĩria ajumbe a wodi makĩrĩrwo kũrũmbũiyo makĩria wĩra-inĩ wao. Mwisho niliwaahidi MCAs nitawaona. So mimi nitawaona. Mnipatie kama wiki moja ama wiki mbili nitawaita. Pia tunataka tuhakikishe kwamba MCAs tuwe na mpango ya pension ya MCAs. Makĩria Ruto nĩ akinyĩrĩirie atĩ nĩ makagathĩka mĩtaratara makĩria ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathondeka thiriti njega ya ũnyitanĩri na ciama iria ingĩ cirĩ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza na makĩria iria citakũingĩra kĩama-inĩ kĩu, na haha akĩhoya atongoria a UDA matigathing'ĩrĩrie ciama icio kũingĩra. Wale tulishirikiana na wao katika uchaguzi huu kama Kenya Kwanza, tunahitaji idhini yenu, tuzungumze na wao, tukubaliane vile tutaenda mbele. Kuna wale wataamua kujiunga na sisi. Kuna wale wengine wataamua vile tutashirikiana na wao. Hatuwezi kuwa madikteta tuambie hapana. Na wetu hapa wanasema lazima wafanye hii, lazima hapana. Lazima hapana. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi. Na tukĩrĩa ici kĩama kĩa UDA mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athiĩte na mbere na gũtetera manifesto yake thutha wa mwaka ũmwe wathani-inĩ, na kũrĩa augĩte atĩ nĩ athiĩte na mbere kana nĩ athiĩte na mbere gũkorwo akĩandĩkithia na gũkorwo akĩrutithia wĩra marĩa agĩkorirwo akĩandĩka manifesto-inĩ. William Ruto akwaragia ũũ akĩ nyũmba-inĩ ya Bomas gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Rwĩmbo arĩ o rũrĩa tweiyũkirie bũrũri mũtarũku kĩwonjoria. Nĩ mĩario ya mũnini wa President Rigathi Gachagua hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũtongoria wa kĩama kĩa UDA na kĩrĩa gĩtabanĩirio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas. Pata Kenya yenye matatizo mengi ya kiuchumi, na mimi nilisema pale Kasarani, wakanipigia kelele, wakasema mimi ni mjeuri. Gachagua akĩgathĩrĩria thirikari yao nĩ kĩrĩa augĩte atĩ ikũ nini tu thutha wao kũiyũkia ũtongoria nĩ mahatũrĩte bũrũri hatĩka-inĩ ya kũhagũka kwa wonjoria, kuona atĩ ona nĩ mahotete kũrĩha mathirĩ ma thirikari cia kaunti. One of the clearest sign of economic recovery is at the end of the 2022-2023 financial year, by the closure of the financial year on 30th June midnight, your government had disbursed the last penny to the county governments, and we don't owe them a cent. O hĩndĩ ĩyo mũtongoria wa bũrũri William Ruto akĩoya mweke ũyũ na gũtĩtĩrithia uga wake wa maũndũ nĩ matatũ harĩ kũng'ethanĩra na ungumania bũrũri-inĩ. Sema waziwazi, wacha nirudie kwa wakora wote na wezi na wale wa ufisadi, mambo yao ni matatu. Hatutaruhusu ufisadi na wizi na ukora kuharibu nafasi yetu ya kutekeleza manifesto na kuhakikisha kwamba pesa za umma zinatumika katika transformation ya taifa letu la Kenya. Hiyo haitafanyika. Ruto ndatigĩte na thutha kũhũrĩra ndebe manifesto ya thirikari yake wa gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na makĩria harĩ kũgerera waki wa nyũmba cia raithi iria augĩte atĩ gũkinyĩria rĩu nĩ marugũrĩtie nyũmba 70,000. Furahi ya kwamba leo tuko na uwezo, na nilitangaza juzi wakati nilitembea pale Mukuru ya kwamba in the last 1 year tumeanzisha ujenzi wa manyumba 70,000 tayari, na nikiongea na nyinyi zaidi ya vijana 150,000, 150,000 nirudie, tayari wako kazini. Na harĩ kĩriga kĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa mathomo, Ruto akiuga atĩ nĩ mũtaratara marĩ ta thirikari marongoreirie gũtigĩrĩra nĩ waguna mũingĩ. Na nyinyi pia ya kwamba ili tuwe na wafanyikazi ambao tunawazuru, lazima tuwe na program ya kuhakikisha kwamba masomo yetu iko sawa sawa na inatupatia watu ambao watakuwa na skills na competencies ambayo itawasaidia kufanya kazi ile wanatafuta. Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩonekete kuoya mweke wa kwĩhũrĩra ndebe na kũheana ciĩranĩro nyingĩ kũrĩ mũingĩ arĩ hamwe na kũng'ethanĩra na itoi ũndũ ũmwe na kwagĩrithia ũtungata wa ũrigiti bũrũri-inĩ. We must have a paradigm shift in matters health delivery. Haya, rĩu tũtigane na icio ciĩgiĩ ateti na ũteti, tũige ici ciĩgiĩ mĩario ya ũiguano kũrĩa nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũngio nĩ igũtha inene thutha wa akenya atatũ gũkorwo makĩambĩka cira igoti-inĩ magĩtetia ũrĩa kamĩtĩ ĩno yagĩkorirwo ĩgĩthundũrwo, kũrĩa maugĩte atĩ mũingĩ ndwagĩkorirwo ũgĩkuruhanio gũkorwo kamĩtĩ ĩno ĩgĩkorwo ĩgĩthundũrwo, na kũrĩa maugĩte atĩ mĩario ĩno ĩrathiĩ ho mũgarũ na gatiba. Kamĩtĩ ya gĩbũrũri ya mĩario ya ũiguano na ĩrĩa ĩratabarĩra mĩario gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro ũngĩtua igũthana nĩ thutha wa Kenya atatũ kũhanda cira igoti-inĩ magĩtetia wagĩrĩru wa kamĩtĩ ĩno. Kũringana na atatũ aya, maugĩte atĩ kamĩtĩ ĩno ndĩakuruhanirio woni wa mũingĩ hamwe na gũkorwo atĩ ĩraterebwo nĩ ngũthi cia kĩũteti arĩa marongoreirie kwĩhũnia o kĩũmbe. Kũringana na atatũ aya arĩa nĩ Isa Elanyi Chamao, Patrick Karani Ekirapa hamwe na Paulo Ngweyo Kirui, maugĩte atĩ kamĩtĩ ĩno ĩratwarithia mĩhang'o mũgarũ wa watho wa gatiba. Maugĩte atĩ bũrũri nĩ ũkũrwo nĩ makĩria ma milioni 100 iria cikũhũthĩka harĩ cikaro ici. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ mendekithĩtie igoti kũrũgamia cikaro cia kamĩtĩ ĩno na kũneana ũigĩrĩrĩki kũrĩ mbunge ya gĩbũrũri nĩguo gũkinyanĩria ciũria na mateta marĩa marĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno. Oho, nĩ matetetie kamĩtĩ ĩno gũtirika matanya na muoroto wao na kũrongoreria gũcenjio gwa gatiba ithenya rĩa gũthingatithia ngarama ya mũtũrĩre. Matemanĩtie mateta mao kũgerera wakiri wao Peter Wanyama Rĩu makĩendekithia igoti gwĩka mĩtũkĩ gũtua itua rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV ĩrĩa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Haya naruo ruhonge rwa NTSA ari ruo ruhonge ruria rukoragwo rukimenyerera barabara ni rwambikite mehaririria kana rwambikite uhoro wigi uthomithia wa matereba uria magikorwo magika kwa ihinda riri uria mbura ino ya El Nino ikoretwo ikirwo ni kura uguo ni mambikite uhoro wigi kumathomithia uria mangimenyerera mabarabara-ini. Since the month of April this year, we've been running a very serious campaign Usalama Barabarani, and the campaign has other programs within it, and the whole idea behind all these campaigns, the Usalama Barabarani program, is to address the biggest challenge we have in this country, which is road traffic crashes and injuries that we have in this on our roads. Importantly, it's addressing the bigger challenge we have of behavior. Just how are road users behaving on these roads? So if you look at that campaign, we have had campaigns targeting schools, we have had campaigns targeting drivers, we've had campaigns targeting pedestrians, and as we move close to the end of the year, we've had a spirited campaign, just having a serious conversation, a very candid conversation with the drivers. The campaign is called Dere Smart, and Dere Smart is all about who is this driver that we want to see on our roads. A safe driver. Bottom line, that's the driver we really want to see. Na riboti iyo ya NTSA ni ĩragĩkorwo ĩgĩtũhe kanya gaitũ ka mbere gũkorwo tũkĩhũmũka ndũgagĩkorwo ũgĩthenga mĩtambo-inĩ gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV. Twambe tũhũmũke nĩ tũracokereria. Kiroto kiumanĩte na Ngai gĩkoragwo gĩ gĩa kũguna mũndũ kĩũmbe. Jesu nĩngwendete wewe wakwa. Ikalawa nikwiyuma kamwe na mumo wa Ngai ino ndikwenda mundu Lord, I lift your name on high. Ndacindire nduthi mweri wa gatano May 2022 nĩ njindĩte ciringi 500 na 5,900 na ndiakuire ngoro ngĩcoka Tatua ngĩthaka. Nĩ ndĩrarĩire 150. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho, thiĩ ndute kanitha-inĩ 10%. Wambui nĩ arĩte maita merĩ, ona niĩ rĩu ngũtuĩka shabiki wa Tatua tatu. Thĩinĩ wa Karatina no mathake Tatua 1 2 3 ona kwĩ mũndũ ũkũnjũrĩtie no ũma na nĩ ma Tatua nĩ cindaga nĩ njindĩte na ndĩkĩtie kũmenya. Tatua namba tatu ushinde. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ĩ hihi nĩ ũkoretwo ũgĩthumbũrwo nĩ mwĩrĩ kana ũgathĩnio nĩ mũrimũ ta arthritis, gũteng'era gwa thakame, mũrimũ wa cukari ona kana hihi kwaga hinya wa ũndũrũme, kũimba magũrũ na gũturagwo nĩ mũgongo, ũritũ mũkĩru, mwĩrĩ kũnogerera na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. Rĩu tiga kũmaka rĩngĩ amu ithuĩ AG Nutrition International Company nĩ tũrakũrehera kĩhonia. Ha marĩtwa njĩtagwo Milka Njeri Wairũngũ kuma kwa kambuni ya AG Nutrition, ndĩ mũtaaramu wa mĩrĩre mĩega. Kũrĩa kambuni ĩyo ngoretwo ngĩteithia andũ kũringana na mathĩna mao ma mwĩrĩ ta mũrimũ ta arthritis, mũrimũ ta diabetes, mũrimũ ta high blood pressure na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ ingĩ. Nĩ ngoretwo ngĩteithia andũ through supplement citũ iria ngoragwo nacio, ngamateithĩrĩria na ngamahe kĩhonia kĩa mathĩna marĩa menamo. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0 7 0 1 6 6 7 2 9 9 na no ũtũcerere wabici-inĩ citũ mwena wa Githurai 45 Mag Muguga, wabici-inĩ ya Kayole ona kana Manyanja Business Center. AG Nutrition International Company, feel better, look better, live better. Na nĩ twacokeria gũkũ kwa Mũthingi TV athiĩ na mbere gũkũmĩka na thiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa tũgĩkũharĩirie. Tũrike nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kũrĩa mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kwĩrutĩra harĩ gũteithĩrĩria maũndũ-inĩ megiĩ ũkũria matũũra, o ũndũ ũmwe na tabarĩra cia gũthondeka mbeca handũ-inĩ ha gweterera thirikari ĩmethere mawĩra. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa COP Africa, Patricia King'ori, hĩndĩ ya kũhumba thũmbĩ arutwo 30 arĩa maragĩkoretwo makĩrutĩra kana volunteering kũrĩa ikoretwo itiganĩrĩrio nĩ na thutha harĩ ũthii wa na mbere, makorwo kana makorwo magĩteithĩrĩria harĩ maũndũ kana kũrĩa magũkorwo magĩtũmwo kaunti-inĩ ngũrani gũkorwo magĩteithĩrĩria na maũndũ ma ũthondeki wa thabuni na ningĩ ũrĩmi-inĩ. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo 30 arĩa marĩkĩtie mathomo ma yunivasĩtĩ na rĩu nĩ makoretwo makĩheo mathomo ma kwĩrutĩra kana volunteering, gĩkundi gĩa Copseed Africa macoke matũmwo kaunti itiganĩte gũteithĩrĩria. Sister, we want marry seeds, but you were the friend. One day you go. Gana na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ, ndagĩtarĩ Patricia King'ori, nĩ makoretwo makĩoya mbeũ njĩthĩ arĩa marĩkia mathomo ma yunivasĩtĩ metereire mawĩra, makamathomithia maũndũ ma kwĩrutĩra hamwe na tabarĩra ingĩ ta ũthondeki wa thabuni na moko, mĩgathĩ, ũndũ aitũ 30 ma graduate mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa kahinda ka wiki 6 ĩrĩa tũkoretwo tũkĩmabundithia maũndũ marĩa mangĩmenya na mangĩka nĩgetha mateithie villages citũ kana communities citũ matua gũthiĩ kũu, tondũ marathiĩ kũu mĩeri 11 kwĩrutĩra na kũhota gũteithia andũ aitũ gĩcagi-inĩ mahote kuma ũthĩni-inĩ ũcio wa meciria na ũthĩni-inĩ ũcio wa mũtũrĩre, na mahote kuona ũtonga ũrĩa menaguo na ũrĩa mangĩteithia. Patricia King'ori nĩaugĩte makĩria ma kũmathomithia, mamatũmaga kaunti iria itigairwo na thutha tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere, magathi magathomithia andũ arĩa makora njĩra cia gwetha mbeca nĩguo kũmakũra ũkĩa-inĩ. Itũ nĩ ti ya kĩrathi peke yake tũrutaga volunteers aya, tũkathiĩ tũkamatwara icagi-inĩ, magaikara icagi-inĩ, makamenya ũrĩa gĩcagi andũ maikaraga na maũndũ marĩa tũmabundithĩtie magathiĩ kũbundithia. Ta rĩu angĩkorwo tũmabundithĩtie gũthondeka thabuni, magathiĩ na makonania ũrĩa thabuni ũthondekagwo. Angĩkorwo nĩ ta gũthondeka makara ma briquettes, magathiĩ makabundithia. Angĩkorwo nĩ gũthondeka tũmĩgũnda twa nyeni, magathiĩ na magabundithia. Mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kwaga gweterera o rĩrĩa thirikari ĩramethera mawĩra, ĩndĩ meyumĩrie harĩ gũteithĩrĩria ũkũria wa matũũra. Marathoma ikarĩkia university na makaga mawĩra, no rĩu rĩ, ndũngĩreka mwana aikare mũciĩ atarĩ na ũndũ areka, tondũ ena gĩthomo, ũtonga mũingĩ wa gĩthomo kĩu athomete, kĩrĩa mũciari arutĩte thigino nyingĩ kũmũbundithia. Koguo no nginya nao mamenye hatirĩ bata wa gũikara mũciĩ, harĩ ũndũ ũngĩka na moko maku na meciria mau wĩnamo na gĩthomo kĩu, ũhote gũteithia andũ arĩa me gĩcagi, arĩa me mũciĩ. Koguo handũ ha gũikara mũciĩ ũkiugaga ũũ nĩ kwagire mawĩra, ndwĩrutĩre ũrute wĩra ũcio ũteithie andũ, na hau gacagaca-inĩ icio rĩ, hau noho ũkuonera wĩra. Arutwo arĩa makoretwo mũbango-inĩ ũyũ nĩ makenereire mathomo marĩa makoretwo makĩamũkĩra, makiuga rĩu nĩ meharĩirie gũthiĩ matũũra-inĩ na gũteithĩrĩria atumia na athuri harĩ kũgacĩrithia mũtũũrĩre-inĩ. Ĩyo nĩ thutha wa wiki 6 harĩa tũkoretwo twĩ training, kwa twebundithagia skills different nĩguo tũhote gũcoka kũrĩa ũguo icagi-inĩ, gũkũ ũguo thĩinĩ biũ, nĩguo tũhote kũrehe maendeleo. marĩa maraumana na wanakijiji yenyewe. Ribotera Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Yune wa Wambui. Nake mutumia wa munini wa mutongoria wa bururi Pastor Dorcas Rigathi nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria kothi cia moko itemi-inĩ rĩa kwagĩrithia mĩtũrĩre yao. Akĩaria arĩ mwena wa Mũkũrũ-inĩ gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ hĩndĩ ya ũrugũria wa mũbango wa Tujiajiri, Dorcas nĩaugĩte atĩ mbeũ njĩthĩ mangĩtĩkĩra kũhĩmbĩria kothi cia moko maya megũkorwo magĩthondekera mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Umoja wetu ni nguzo yetu. One thing that we know is that the future belongs to the young people, and now, so that they start to lead their lives with a dream and a vision. And what TVET or the vocational training is doing is being able to orientate the youth and to bring them to a place where they can be able to become economically empowered and they become people who can be self-employed. And therefore the courses that they are going to be learning from these are courses that are going to make them employable. To change the way we do things, we need to look at a way of growing our economy and making sure the youth are not unemployed and getting frustrated and getting to a place where they become depressed and they start taking illegal alcohol and all that. You have seen I've been trying to rehabilitate some of the boys and girls who are out there frustrated without a job, and therefore this TVET or polytechnics and vocational training for our youth is the future, which will be able to expand their job market. That is why we are here today. And I'm Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rwa ũrĩmi AFM nĩ rũtanyĩtwo kũrehe mbegũ makĩria ma tani 500 cia sunflower makĩria ma tani 500 kahinda-inĩ ga ciumia 2 ciũkĩte itemi-inĩ rĩa kũhũrana na ũnyihu wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga, augĩte atĩ kaunti iria cigũkorwo ikĩamũkĩra kana iria igũkorwo ikĩamũkĩra mbegũ ici nĩ iria igũkorwo na nĩ igũkorwo ikĩhũrana na ũnyihu wa maguta ma kũruga gũkũ bũrũri-inĩ. Production, and we have, agreed on how we are going to progress production of at least 200,000 acres of sunflower, moving it from just 4,000 acres previously. And we want to thank the national government for that cooperation and support. And I'm here representing the Council of Governors, the entire governors team, and particularly the counties that are going to be running with the sunflower project. But I think it is a risk that has been outlined, but we will proceed because the risks are part of life. So we will proceed, but knowing that El Nino, yes, is a risk, because if it overrains, then there will be parts of the country that probably will be affected. But it is a risk that is noted, that we are proceeding nonetheless. Getting whatever Kenya Seed had, over 70 metric tons, that's what we got from our Kenya Seed, and that one, we are not giving it to the farmers, we are using it to produce seeds so that we have more next year to the farmers. From there, as explained, we are now to search for where we could get seeds. And the nearest we could get seeds was in Zambia. So our officers, including our Director General, and to go there and get seeds. And this morning we finalized all the approvals we needed. And we are almost confident that in 2 weeks' time, we'll have the seeds here with us in the country, which will be distributed to 24 counties. These 24 counties have been selected as a pilot scheme because we want to spread it to almost all the counties which are able to grow sunflower. But we are importing 5 metric tons. And that will end up to the 70 metric tons we got from the Kenya Seed. Sunflower. We'll do that. Nake Minister Nyabara Musalia Mudavadi nĩ eranĩire gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũrũa ihoto cia ethari ngũĩ. Mudavadi nĩ augĩte atĩ thirikari kũgerera mũbango wa Shirika Plan nĩ matanyĩte kwaũra mũbango ũyũ ũrongoreirie kwagĩrithia cikaro cia ethari ngũĩ. Arĩtie hĩndĩ ya ũrugũria wa ibuku rĩa mwandĩki Barack Muluka rĩrĩa rĩũĩkaine ta Home in Exile. you. Thank you. Welcome, Honorable. In situations of protracted. The 74th session, Executive Committee of the High Commissioners Program is scheduled to be held in Geneva, Switzerland in the coming few weeks. I will be making a keynote speech at an event themed Camps to Settlements, Socioeconomic Hubs for Integrated Refugee Inclusion in Kenya. And you know what? I would like to have Dr. Muluka by my side to prompt me on. I intend to pitch Kenya as a front runner in providing solutions to the rising refugee problem. I am pleased to inform you that through the Shirika Plan, Kenya is pioneering innovative approaches for the refugee management. As has been hinted at by Madam Caroline, the Shirika Plan aims at transforming the refugee camps into integrated settlements, supporting the socio-economic inclusion of refugees and host communities in Garissa, Turkana, and urban areas. I will save the details of the Shirika Plan for Geneva in a fortnight. And I'm happy that the Commissioner is also here because they have played a pivotal role in this journey as well. Na rĩu tũrũge nginya kũrĩa mwena wa Kajiado kũrĩa rũhonge rũrũgamagĩra arĩmi gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Kajiado nĩ rwanjĩrĩirie kwandĩkithia arĩmi na arĩithia a mahiũ nĩguo kũgathĩka mũbango wa gũteithĩrĩria na gũcenjia mogarũrũku ma ũrĩmi. Ikinya rĩrĩ riumanĩte na kana riumanĩte nĩ kũgirĩka kũnene kana nĩ kũgirĩka kũnene gwa thogora wa onjorithia arĩa mehokaga ũrĩmi kumana na morũrũ ma ng'aragu kũrĩa gũcũngĩrĩirie gũkua kwa mahiũ na njĩra nene. Milioni 3 kwa siku wanatumia 1 billion shillings kwa chakula. Hiyo chakula inatoka wapi? So sisi tukiwa Kajiado lazima tujipange, sisi tuko karibu. Vile mnajua Kiambu wamejipanga kiasi yao, Machakos wamejipanga kiasi yao, Narok hapo, na sisi Kajiado tunaweza salisha mambo mengi ya kuuza kwa hiyo supermarket. Ndio hiyo sababu tumeleta mambo ya county, tumeita aggregation. Ada mingi kuna njia serikali inawapanga ili kusaidia kusaidia katika kutoa katika yetu middlemen ambaye wanazuia biashara zetu. Kwa mfano mambo ya kilimo ya nyanya, wale wanafaidika kwa biashara ya nyanya ni wale ambaye hawalimi nyanya. Tunataka sasa kukuunganisha wewe mkulima wa nyanya na yule anatumia nyanya yako. Tunataka kuunganisha mfugaji wa ng'ombe na ule anayetumia nyama ama maziwa kutoka kwa ng'ombe yako. Imeanza na muende kwa neema ya Mwenyezi Mungu tutafikia kila la heri. Na ĩrĩ ta njĩra ya kũhũrana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri na iria ikoretwo igũmĩire matũra ma gĩcigo kĩa Baragoi, gavana wa kaunti ya Samburu mũndũ ũgwĩtwo Lati Laliet nĩ arugũrĩtie gĩkundi kĩa nyanake kuma ndũrĩrĩ ngũrani kĩrĩa kĩramekĩkĩra kana iria kĩramenyeka ta Morans of Peace. Nyanake ici ikoretwo ikĩheo mweke wa gũcera matũra-inĩ matiganĩte na marĩa mathiĩte na mbere na njĩra nene nĩguo gũthoma ũrĩa mangĩtiganĩria maũndũire mahĩtũke nĩ mahinda ta ma ũici wa mahiũ. Na kũringana na Wario Garma ũrĩa nĩ ũmwe wa ikundi iria ikuruhanĩtie mũbango-inĩ ũyũ, augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩcingĩ kana rĩrehete hanene harĩ mũbango ũkumĩtio nĩ aikari mwena ũyũ, makiuga atĩ rĩu nĩ mahoete gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao gũtigĩra kumana na kũnyiha gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ. Has been facing conflict for over 20 years, but over the last 1 year, it's seen peace and the communities are living together harmoniously and they are coexisting together without any challenges. A good example where all the peace actors and the government come together to be able to celebrate and show an example to other communities who are facing conflict within their counties and within their communities. NRT has been working around for quite a number of years, particularly in the project called P2People, funded by USAID. And through that project, NRT was able to train women champion, Moran peace champion, elders, and peace ambassadors. Because of the peace that is prevailing in Baragoi currently, sometimes back Baragoi was a hotspot where you cannot even travel during daytime. But today, because of the efforts of our leaders, the efforts of our communities, the efforts of our partners, the efforts of the security agencies, we are today celebrating this peace, and we are happy. And also for all the people who are doing development work in complex or context with conflict, it helps them to do a proper analysis of the conflict so that they are able to design interventions that are able to deal with the root causes and the drivers of conflict, and ensure also that the intervention undertaking does not exacerbate the existing conflict and builds relationships with the communities. Furahia sana siku ya leo kwa mambo ya amani. Nashukuru viongozi wetu kama vile governor, senator na mama yetu ya county pamoja na MP pamoja na MCS wetu. Tunasema ni asante, ni kazi nzuri ambayo mmetufanyia. Kwa sababu saa hii tunaongea, tunakula, hata unaweza enda Ngilai unalala, unaweza enda Bendera, unaweza enda Nashola, unaweza enda popote. Haya, na riboti ĩyo noyo nĩyo ĩragĩkorwo ĩgĩtũtwara kahinda-inĩ kangĩ ga kũhũmũka. Ndũgagĩkorwo ũgĩthiĩ kũraihu, kuona ngĩcokereria ngũkorwo ndĩhumbĩte ingĩ ngũtware nginya kũrĩa iharo-inĩ. Gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV. Right. Asante sana maridadi. Ala, na this time round mambo yameweza kuchamuka hapa ndani ya Muthigi TV. Mwanzo this time round. Action movies, Kihindi, series zote papa kwa hapa live and direct ndani mwa Muthigi TV ni kila siku ya Monday, It's a wasteland. Tuesday, And now, I am the man who's going to break your family. Wednesday na kila siku ya Thursday papa kwa hapa live and direct nikikuletea zile movie brand new na ambazo dugo brother mpenzi mtazamaji utaweza kupenda. Make data, keep the timer ni kila siku mwendo wa saa nne nyakati za usiku siku Monday to Thursday papa kwa hapa ndani ya Muthigi TV, na ukikosa baba na kuambia utakosa makuu. Kiroto kiumanĩte na Ngai gĩkoragwo gĩ gĩa kũguna mũndũ kĩũmbe. Jesũ nĩngwendete wewe wakwa. Ikalawa ni kwiyuma hamwe na mumo wa Ngai ino ndikwenda mundu. Lord, I lift your name on high. Na nĩ twacokereria gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV na gĩtĩo kĩnene njĩtĩkĩria rĩu ngwĩre ũrĩa ciana cia atumia nacio iria ikorwo ikĩgarĩka kũrĩa mwena wa iharo-inĩ. Na twambie na ici hambatano cia Zahil J Handa nĩitanyĩtwo kũhũrwo cabi mwena wa gĩcigo mbunge kĩa Nyaribari Chache nĩguo gũtaha mbeũ njĩthĩ kumana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, na kũrĩa ahotani a mbere magĩkorwo makĩinũkia kĩama kĩa ciringi mirioni 2.5, akĩrĩ mainũkio ciringi mirioni 1 na atatũ mainũkie nuthu mirioni mbeca baribari. Team kana team iria ciĩna megũtha ma gũkarangana nĩitanyĩtwo kwĩyandĩkithia wabici-inĩ cia Keumbu. Kikuja tukiangalia na tuwapatie zawadi. Wamama pia wale wanajua kucheza mpira tutawapatia nafasi. So we are going to do a lot of things. Hata nilikuwa naongea na ndugu yangu Mheshimiwa Steve Arika, nimemweleza na tumekubaliana kwamba tutapanga, tutafute timu ya Nyaribari Chache combined. Tuite Habana wakuje hapa wacheze friendly siku moja, one of the days, so that timu ya Shabana wako kwa Premier League, hata hapa Nyantorago wakuje wacheze na timu yetu. Tunataka tunache talent, wale vijana ambao pengine wanakaa tu wamezubaa pombe nini, tunataka tubadilishe. Sawa sawa. Kwa hivyo mambo tunaendelea kupanga. Mimi kama mjumbe wenu, mpira yangu tena ingine inaitwa Zahir Janda Soccer Tournament. Hii Zahir Janda Soccer Tournament, hizi ma teams ambazo ziko Nyaribari Chache, tafadhali muende Keumbu mfanye registration kutoka kesho. Mimi nimesema tunataka watu waanze kucheza mpira. Na nimesema zawadi, mambo ni matatu. Zawadi ni tatu. Number 1, wale ambao watashinda watapata shilingi milioni 2.5. Tunaelewana? Number 2, watapata shilingi milioni 1. Number 3, watapata shilingi 500,000. Hiyo ni yangu mimi mwenyewe, katika wangu, mimi mwenyewe binafsi nitapatiana. Hiyo timu itashinda, finals itachezewa hapa Nturago, na tutahakikisha wakati pesa ikigawa wale wameshinda wamaliziwe hapa hapa, kila mtu aende nyumbani. Ama namna gani? Si mnajua vitu vile tunafanya. Sio ati oh sijui tutaenda kwa ofisi. Ofisi ni hapa. Bas, wapi Bobaracho wote? Haya, nacio mbĩtĩka ya kerĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ arĩ cio mbĩtĩka cia National Super League NSL nĩitanyĩtwo gũgakorwo igĩcokereria mũthenya wa rũciũ, na maũndũ maikara gĩthemba gĩkĩ, maũndũ magĩkorwo magĩikara gĩthemba gĩkĩ. Patriots magĩkorwo magĩtũngana kana Coast Stima magĩkorwo magĩcũgana na Asad, Patriots metane na Modern Coast Rangers, Naivas makombane na Silbert, Kajiado marathane na Vihiga Bullets, Nairobi United magĩkorwo magĩcũgania na Gusii FC. Kĩrĩa nene gũkũ bũrũri-inĩ arĩo mbĩtĩka ya FKFPL kana nĩcio ciĩtagwo Kenya Premier League, onacio mũthenya wa rũciũ nĩ igagĩkorwo igĩcokereria na maũndũ magĩkorwo magĩikara gĩthemba gĩkĩ. Sofapaka magĩkorwo magĩtũngana na timu ya City Stars, Nzoia Sugar mathake na timu ya Murang'a Seals, Police FC marathane na timu ya Bidco, nayo timu ya Kariobangi Sharks mathake na timu ya bũrũri kana timu ya Posta Rangers. Na rĩu tũrũge merĩ matatũ, tũrũge nginya kũrĩa mwena wa Ngeretha na mbĩtĩka iria tũkĩrorete nĩ mbĩtĩka cia English Premier League, na kuo maũndũ magĩkorwo magĩikara gĩthemba gĩkĩ. Aston Villa magĩkorwo magĩtũngana na team ya Brighton, Man United matũngana na team ya Crystal Palace, Newcastle matũngana na team ya Burnley, na ũguo nĩguo maũndũ magagĩkorwo magĩikara kũu mwena wa Ngeretha. Haya na riboti ĩyo ya kũrĩa mwena wa Ngeretha nĩ ĩragĩkorwo ĩgĩkĩra gaturumo ga gĩkũnjĩro kĩa mohoro. Ngwĩhoka no ĩkorwo ũkĩona timu yaku ĩgagĩkorwo ĩgĩthaka na timu ĩrĩkũ. Na andũ a Manchester United tũrenda kwĩra mashabiki atĩ twĩna Amrabat hatutishi. Ngatho cia mwanya niwe wagĩkorwo ũkĩnyitanĩra naniĩ ngorwo ngĩgĩthoma ndũmĩrĩri cianyu cigana ũna mwena wa Facebook. Mũndũ ũgwĩtwo Mũrugi Job nĩ ndagĩkuona humbled host, ngatho cia mwanya niwe wagĩkorwo ũgĩikarania naniĩ na ngĩingĩ arĩa ndĩragĩkorwo ngĩona ndũmĩrĩri cianyu. Ngatho cia mwanya nĩ arĩa magĩkorwo kana andĩki aitũ arĩa magĩkorwo magĩtigĩrĩra atĩ mũthiũrũrũko ũyũ nĩ wagĩkorwo ũgĩgũkinyĩra na njĩra ndikandikĩru. Niĩ tũcemanie mũthenya wa rũciũ arĩ mũthenya wa Juma, metha-inĩ itũ ya kĩmathako kana tabarĩra-inĩ itũ ya metameta cia mathako. Na ngatho cia mwanya kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Paris arĩ uma mũndũ ũgwĩtwo uma kĩndũ gĩgwĩtwo directing, mũndũ ũgwĩtwo Roban uma handũ ha graphics, na mũharĩrĩria witũ hwainĩ wa ũmũthĩ auma mũndũ ũgwĩtwo Mũrugi Job. Nyagia mũthenya wa rũciũ njuge Ngai wa muoyo akwende akũige na akũrathime. Na rĩ Friday ya end month na andũ nĩ arĩhe niĩ gĩakwa njũragia atĩrĩrĩ mũko niĩ Engetika Wambui wa Njaũ raria mwaki.